Gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokeria thĩinĩ wa tabarĩra ikiuma ngũinĩ twĩna ndereti mũthenya wa ũmũthĩ na tũramũrĩka ũhoro ũkĩgimainie na ngucanio ya namba kũrĩa thĩinĩ wa mbunge na mũno makĩria tũkĩenda kũmenya ĩ hihi nĩ aingĩ thĩinĩ wa mbunge na mathabu marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkanjana andũ na njĩra nene mũno makĩria. Na nĩkĩo tũkĩrĩ na wakiri mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ egũkorwo agĩgũteithĩrĩria mũno makĩria ũkĩmenya hihi nĩkĩ kĩrarĩa na kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na mbunge ya senate. Ona gũtuĩka senate ndĩronire nĩ marakorirwo makĩrĩkia maũndũ macio mothe, tũgũkorwo tũkĩrĩ na mũthuri gwĩtwo Nathan Mwaura na wakiri atũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩmenya maũndũ ma mothe. Akorwo wĩna kĩũria, namba itũ nĩ 0719 767 767 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter nĩ @WegaTV. Karibu sana wakiri. Thank you mũno, Kamau. Jambo sana. Karibu sana. Kũnyite ũgeni na gwĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Ũrore kamera ĩrĩa namba 3, ũgeithie mũroreri wa Wega TV na ĩtambũrũkie. Okay. Thank you mũno station ya Wega TV kũnjĩta. Sorry nĩ gũcererwo hanini. Nyuma na tũmaũndũ tũnini ũguo ngũgeragia gũthondeka rũcinĩ. Njĩtagwo Nathan Mwaũra, ndĩ wakiri na practice-agĩra gũkũ Nairobi along Thika Road nĩkuo ngoragwo. Ĩĩ. Nĩ wega mũno makĩria na karibu sana. Tũkwenda tũmũrĩke ũhoro wĩgamaine na mbunge ya bũrũri. Ngwĩciria nĩ ũritũhĩte mũno ona mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ngathĩti nĩ nyonire nginya kwĩna ithabu rĩothe rĩroka 5, no warora o mũndũ ena mĩtarĩre yake ũgakĩriga nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Twambe tũranie atĩrĩrĩ, majority thĩinĩ wa mbunge ĩroragwo na njĩra ĩhana atĩa, na hihi gatiba ĩkoragwo yugĩte atĩa ũhoro wĩgamaine na majority, tondũ kana majority nĩ tondũ tũraigua aya makiuga nĩ aingĩ na mangĩ nao makauga nĩ aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri? Okay, thank you. Thĩinĩ wa katiba, katiba yugĩte majority nĩ kĩama kĩrĩa kĩna ambunge aingĩ kana coalitions nyingĩ. Kũringana na katiba ĩrauga the leader of majority kana mũnene wa majority rĩ, nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire ambunge arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge kana ciama iria nyingĩ cinyitanĩte cigakorwo cibomete kĩndũ twĩtaga coalition. Na kũringana na watho, mekũrora rĩu nĩ ciama cigana cinyitanĩte. Akorwo nĩ Kenya Kwanza ĩna ciama cigana kahinda gaka, Kenya Kwanza ĩna ciama cigana, Azimio ĩna ciama cigana, andũ nĩ mariganĩrwo nginya Jubilee onayo ĩna interest hau, onayo ĩna ciama cigana. Koguo no nginya maũndũ macio marorwo nĩguo kũmenyeke nũ majority thĩinĩ wa mbunge. Ĩĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Tũkĩroraga maũndũ macio mothe rĩ, kwĩna ngucanio ĩreyumĩria. Azimio nĩ makorirwo makĩruta andũ, no ũgĩkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi nĩ wakĩkorirwo akĩheo gĩturwa kĩu kĩa majority leader. Warora mwena ũrĩa ũngĩ nao nĩ marutĩte Ichung'wa. Ndathikĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Ichung'wa arauga Kenya Kwanza nĩ coalition of parties. Wathikĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Ichung'wa akamokĩrĩra akauga Azimio ndĩarĩ na andũ thĩinĩ wa ndĩrĩ na andũ na thĩinĩ wa mbunge angĩkorwo mekũrora ngwatanĩro ĩyo. Nĩ ũhoro wa ma na hihi gĩkatiba ũndũ ũyũ nĩ ũngĩkĩrorwo na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ kuga Azimio ndĩarĩ na mũmbunge ona ũmwe thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri? Okay. Kũringana na Azimio, Azimio ndagĩka ĩno tũrarĩria ũhoro wa Azimio, it's a coalition party. Coalition party nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathire gĩthurano rĩ, hena ciama iria ciarĩ hamwe wa Azimio, thĩinĩ wa Azimio, na nĩkĩo ũraigua Azimio ĩgĩtwo coalition party. Andũ aya a Kenya Kwanza mareĩta coalition of parties. Gĩtũmi gĩa kwĩĩta coalition of parties nĩ tondũ thutha wa gĩthurano gwĩkwo rĩ, hena andũ arĩa, hena ciama iria ciokire na ikijoin Kenya Kwanza. Nĩ tũkuona hena tũte nĩ GGM kana ĩretwo atĩa? MDG. ND, NDG. MDG. MDG. Yes. Kĩretwo Movement of Democracy and Growth. Yes. MDG. Na ciama ingĩ bado nĩ cirokire cirauga nĩ tũkwenda gũkorwo tũrĩ amwe a kĩama kĩa Kenya Kwanza, tondũ ũkuona ta PA Maendeleo Chap Chap, nĩkĩo ũrona rĩu Kenya Kwanza mareĩta coalition of parties. Nao makiuga Kenya Kwanza arĩa kana Azimio nĩ coalition party. Now twarora thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa twekire rĩrĩa twathuranire kahinda gaka kahĩtũku rĩ, kĩama kĩa Azimio kĩarũgamĩtie candidate ũmwe na nĩwe Raila Amolo Odinga. Nĩguo. Koguo nĩ kuga na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa bunge gũtirĩ na mũmemba ũrũgamĩte na kĩama kĩa Azimio. Nĩguo. Na ĩyo nĩ fact. Mũndũ ũrĩa warũgamirie na kĩama kĩa Azimio no Raila Amolo Odinga. Ona harĩa ballot-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo Azimio, tondũ Azimio nĩ political party. Nĩguo. Andũ matikae kũriganĩrwo ũguo. Kĩama no gĩkorwo nĩ political party na no gĩkorwo kĩna parties ingĩ thĩinĩ wakĩo. Na nĩguo na nĩkĩo Azimio ũraigua Azimio ĩgĩtwo it's a coalition party. Tondũ kwĩna ciama ci thĩinĩ wa Azimio ona gũtuĩka bado Azimio nayo no political party. Koguo argument ĩrĩa tũrona kũrĩa bunge ĩrĩa ĩrehetwo nĩ andũ a Kenya Kwanza marauga atĩrĩrĩ, Azimio ndĩrĩ na mũmbunge thĩinĩ wa bunge. Nao andũ a Azimio makauga atĩrĩrĩ, Ruto nake tondũ arũgamĩte na Kenya Kwanza rĩ, onake ndarĩ thĩinĩ wa bunge. Rĩu nĩho ũrona hena ngucanio, aya makauga ũũ, aya makauga ũũ. No kũringana na watho, katiba yugĩte atĩ the majority party nĩ kĩama kĩrĩa kĩna ambunge aingĩ kana coalition nyingĩ, kĩrĩa kĩna political parties nyingĩ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Nĩguo. Haya, thutha wa gĩthurano nĩ tuonire ciama iria ciokire cikĩjiungana na Kenya Kwanza. Tũngĩtara mathabu macio tũtare na tuge nĩ simple majority rĩ, Kenya Kwanza nĩ ĩratongoria na ona tũngĩtara ambunge tũcoke tuongerere ciama iria cijoinĩte Kenya Kwanza, nĩ kuonania ma Kenya Kwanza ĩna coalition ya parties nyingĩ mũno gũkĩra Azimio. Aya nĩ hega. Tukiuga ĩna andũ aingĩ rĩ, hena kaũndũ kangĩ karĩa yumĩrio. Ũngĩrora andũ arĩa mathurirwo rĩu na aya no marakĩĩta Azimio, toguo twakĩgweta. Ũgakora marĩ na andũ 179, aya angĩ nao marĩ na 167. No thutha wa andũ aya twagweta a MDG na PA na UDM gũkorwo mathama rĩ, gwakĩoneka ningĩ aya nĩo makorwo marĩ aingĩ. Nĩ kũrarĩ ũhoro wĩgamaine na watho, hihi makauga nĩ kũrĩ na pact ĩrĩa andũ makoragwo magĩcaini. Nĩ yohete mũndũ gũkorwo arĩ o kĩama-inĩ kĩrĩa onokorwo hihi meciria make na ngoro yake mwena wa Kenya Kwanza, no gũgĩtarwo namba gwatuĩka we wĩ kĩrathi kĩa Azimio. Okay. Rĩrĩa tũtanathiĩ gĩthurano rĩ, nĩ kwarĩ na coalition ciretwo pre-coalition agreement. Pre-coalition agreement nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena ciama iria cianyitanire tũtanathiĩ gĩthurano, cikiuga ithuĩ nĩ twanyitana na tũrasupport mũndũ fulani fulani. Akorwo nĩ ta Kenya Kwanza, hena ciama iria ciarĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Na Tuesday rĩrĩa bunge ĩrarũgamĩte ĩrathiaga na mbere rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa rĩ, nĩ arathomire marĩtwa ma ciama iria ci thĩinĩ wa Kenya Kwanza, ona iria ciarĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza tũtanathiĩ gĩthurano. Agreement icio nĩcio ciretwo pre-coalition agreement. Na kĩama gĩa Kenya Kwanza na mbunge arĩa marũgamĩte na kĩama gĩa Kenya Kwanza already nĩ marutĩte copy cia agreement icio ciretwo pre-coalition agreement. Na nĩ nĩ term ĩyo nĩyo tugaga na gĩthũngũ ĩtagwo tabling of documents. Atĩ mũmbunge arũgamĩte ũguo thĩinĩ wa bunge nĩ ekuga hena pre-coalition agreement twarĩ nayo na kĩama kĩa fulani fulani, akaneana agreement thĩinĩ wa bunge. Now argument ĩrĩa ĩraheanwo nĩ kĩama gĩa Kenya Kwanza nĩ kuga atĩ Azimio, yes, nĩ marauga nĩ kwarĩ na pre-coalition agreement, no agreement ĩyo ndĩrĩ yatembũrwo kana kũrutwo thĩinĩ wa bunge kuonania ũũ nĩguo andũ marĩtie na aya nĩo andũ arĩa macainire. Andũ a Kenya Kwanza, ona ti andũ a Kenya Kwanza, andũ a Azimio marauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makĩririe magĩũka mwena wa Kenya Kwanza, andũ a Azimio arĩa makĩrire marauga pre-coalition agreement ĩrĩa maneirwo macaine rĩ, matiamĩthomire. Matiamĩthomire. Na makahũthĩra kĩndũ tugaga thĩinĩ wa watho atĩ ũngĩcaina document kana agreement kana contract, o ito tũmĩtaga threats kana intimidation, kana mũndũ wĩna hinya igũrũ rĩaku agakwĩra waga gũcaina nĩ tũgũkuonia handabu. Ĩyo tũmĩtaga undue influence na Gĩthũngũ kana duress. Rĩu o marauga atĩ agreement ĩyo maneirwo macaine nĩ Azimio, matiamĩthomire, manengerirwo page ya mũico makĩrwo caina. Na amwe andũ amwe a Kenya Kwanza rĩu arĩa makirĩte marauga macainaga kwĩna nduma, atĩ mationaga kĩrĩa macainaga, merirwo caina haha. Icio nĩcio ciĩtagwo pre-coalition agreement, na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie. Na nĩ harĩ kĩndũ tũreta post coalition agreements, ona watho bado no wĩtĩkĩrĩtie. Na thĩinĩ wa katiba tũngĩrora article 36 na article 38 cia katiba, nĩ cihete mũndũ kĩrĩa twĩtaga kwenda bill of rights. Bill of rights nĩ kuga atĩ hena mawatho marĩa kana right ya mũndũ ĩtangĩeherio. Na one of those rights nĩyo twĩtaga right of association, atĩ we wĩ Kamau wa Gĩthĩnji wĩna right ya kũingĩra kĩama kĩrĩa gĩothe ũkwenda. We wĩ rĩu we wĩ Kamau, na ũngĩkorwo wĩingĩrĩte thĩinĩ wa political party, bado thĩinĩ wa katiba article 38 nĩ ũhetwo right ya ku associate with any political party. Koguo pre tũngĩrora pre-election coalition agreement na tũrore post election coalition agreement, watho ugĩte hangĩkorwo hena watho kana agreement ĩcainĩtwo nĩ mũndũ ĩrĩa ĩra conflict constitution, katiba ĩtuĩkaga nĩyo ĩna hinya gũkĩra nginya agreement icio ciothe. Argument ĩrĩa tũrona andũ a Azimio magĩũka nayo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ambunge arĩa mathamĩte kuma kwĩ Azimio rĩ, magathiĩ gwĩ Kenya Kwanza rĩ, nĩ macainĩte pre-election coalition agreement ya kuga atĩrĩrĩ, matiagĩrĩire gũthama kĩama 3 months after the election. 3 months after the election. No rĩu argument ĩrĩa ĩrehetwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, constitution ĩna hinya gũkĩra agreement icio cia political parties. Koguo nĩ kuga atĩ ambunge arĩa ona mangĩenda gũthama rĩ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mathame, na ndikuona hena kĩndũ kĩngĩbinga constitution kana katiba ya Kenya, tondũ ĩyo nĩyo ĩna hinya na nĩ ĩkĩrĩte nginya agreement cia ciacainirwo nĩ political parties. Ndiĩ kana nĩ ndahota gũcokia kĩũria gĩaku. Ngwĩciria nĩ wagĩcokia wega. Reke nyongerere kĩngĩ igũrũ wa hau. Na rĩu wagweta ũhoro wa document ici iraheo, tuga nĩ tabling. Mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Suna East, mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed, he maratathi mo okĩte namo thĩinĩ wa mbunge mothe wa iyo makĩreria ndereti ĩno na amarehe kũrĩa, augaga marutĩte kuma kũrĩ Ann Nderitu. Ann, ũrĩa nĩ mwandĩkithia wa ciama. Mwandĩkithia wa ciama ena uge wothe thĩinĩ wa mbunge, tondũ ndaiguĩte mũndũ ũgwĩtwo speaker wa mbunge ya bũrũri Wetangula amwĩra ĩyo na tũtikũhũthĩra nga ndĩkinyanĩirie ikĩro. Ndiacokire kũmenya gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩkĩ. No ngenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ann Nderitu, tondũ nĩwe mwandĩkithia wa ciama, na hihi pacts ici iria makoragwo magĩcaini nĩ akoragwo akĩmenya ũhoro wacio, na hihi no akorwo ena uge thĩinĩ wa gũtuithania ndũgamo ici cia mbunge? Okay, thank you. Ona Kamau, noria kĩũria kĩa Ann Nderitu ũcio ũrũgamĩrĩire registration ya political parties. Twarora standing orders, standing orders nĩ mawatho marĩa mathingataga ũrĩa parliament maũndũ ma parliament megũtwarwo na mbere. Na twarora standing orders, standing orders irauga atĩrĩrĩ, parliament yarĩkia gũikara gĩikaro kĩa mbere rĩ, clerk wa parliament nĩ agĩrĩire andĩke marũa kwĩ mũnene wa political parties kũmwĩra, we are aware kwĩna pre-election coalition agreement ĩno, twĩre atĩrĩrĩ, nĩ ciama irĩkũ ci thĩinĩ wa agreement ĩno kana coalition ĩno. Argument ĩrĩa ĩho Azimio marahũthĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena marũa mandĩkirwo nĩ Ann Nderitu na mandĩkĩirwo speaker kuga atĩ thĩinĩ wa coalition ya Azimio kwĩna ciama 26 iria ci thĩinĩ wa Azimio. No rĩu argument ĩrĩa ĩho nĩ kuga atĩrĩ, tondũ standing orders cirauga atĩrĩrĩ, ona Ann Nderitu atandĩkĩte marũa macio rĩ, nĩ agĩrĩire ambe aneane copy ya pre Post election coalition agreement, atĩ atanaumbũra kĩama kĩa Azimio kĩna ciama 26, marũa macio nĩ magĩrĩire makorwo mena agreement ĩrĩa yandĩkirwo nĩ ambunge arĩa maingĩrire Azimio na political parties icio. Na ĩyo nĩyo argument ĩrĩa Kenya Kwanza marahũthĩra, makauga atĩrĩrĩ, nĩ mwatũrehere marũa ma Nderitu, no mũtina attach copy ya agreement ĩrĩa yacainirwo nĩ ciama iria ciarĩ part of Azimio. Nĩyo nĩyo argument ĩrĩa nene ĩho, tondũ standing orders no nginya cirũmĩrĩrwo o ũrĩa ciandĩkĩtwo. Rĩu challenge ĩrĩa Azimio menayo nene mũno, na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ maneana copy ya pre election coalition agreement. Na hau niho ndĩrona hena possibility no mahotwo argument ĩyo yao, tondũ mationanĩtie copy ĩyo, tondũ thĩinĩ wa watho ndũngĩkorwo nĩ ũra debate kaũndũ na ndũraheana evidence ya kuonania aya ciama icio nĩ ciacainire agreement, nĩ ĩno copy ya agreement. Na nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wa Azimio ũtembũrĩte kana aga produce copy ĩyo ya agreement, coalition agreement ĩrĩa macainire tũtanathiĩ gĩthurano. Reke tũranie atĩrĩrĩ, na gũtuĩka tũtiũĩ kana nĩ ũhoro wa mahari, nĩ tugire harĩa hena kĩndũ gĩtagwo duress. Kwĩna ũhotekeku nĩguo gwathire na mbere andũ makĩhinyĩrĩrio? Tondũ nĩ njiguaga, ndaiguire nginya makĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wacege, atĩ mũndũ kamũira acainĩte rĩ, nĩ ambage gũthoma. Koguo nĩ kuga aingĩ ona matithomaga, kana nĩ kũhinyĩrĩrio makoragwo mahinyĩrĩirio. Na ũgwati nĩ ũrĩkũ wa kuona mũndũ acainire kĩndũ ataramenya nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Nĩ tuonete na no tũheane hihi mũhano, tondũ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa public na andũ nĩ makĩũĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ mũndũ wĩtwo Kalonzo Musyoka. Acainaga kaũndũ ũmũthĩ, rĩngĩ agacaini kangĩ rũciũ, ũgakora nĩ eyoha na ũndũ ũyũ. Kwĩna ũhotekeku ambunge aya nĩ meyohete, na hihi tũtikuona, no tũkũrĩkĩrĩria kuona Azimio makĩiyũkia ũhotani thĩinĩ wa mbunge na bũrũri? Thank you. Rĩrĩa ambunge mangĩkorwo meyohete na agreement icio ciacainirwo rĩ, nĩ korwo agreement icio nĩ cirutĩtwo thĩinĩ wa mbunge, na to kũrutwo tu thĩinĩ wa mbunge, na nginya gũkorwo atĩ agreement icio ciacainirwo nĩ ciama icio ciokire hamwe, akorwo nĩ Kenya Kwanza kana nĩ Azimio, makorwo nĩ maneanĩte copy ya agreement ĩyo kwĩ mũnene wa political parties, registration ya political parties. Na nginya ũmũthĩ ũyũ matihotete gũ prove atĩ hena agreement ciacainirwo nĩ political parties. Na korwo nĩmo, korwo ũmũthĩ Azimio kana ambunge arĩa marũgamĩte thĩinĩ wa kĩama kĩu kana coalition ĩyo ya Azimio no mahote kũruta agreement ĩyo ya kuonania atĩ mũthenya fulani kĩama kĩgwĩtwo fulani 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 nĩ macainire coalition agreement, matirĩ mahota gũ prove. No in the event ona ũmũthĩ kũngĩtuĩka atĩ hena mũmbunge kũrũgama harĩa mbunge arute agreement ĩyo yacainirwo nĩ political parties rĩ, bado no ĩ challenge wo. Kũngĩhota mũndũ angĩhota gũ prove atĩ agreement ĩyo nĩ yacainirwo under kĩndũ twĩtaga threats, kũu nĩ gũtisha mũndũ, kana intimidation, kana kĩndũ twĩtaga undue influence kana duress, maũndũ macio mothe mũndũ angĩhota gũ prove atĩ niĩ nĩ nderirwo ndaga gũcaina agreement ĩno nĩ nguonio maũndũ, kana ndaga gũcaina agreement ĩno ndikũheo support thĩinĩ wa campaign, ndaga gũcaina agreement ĩno ndikũheo mbeca cia campaign, ndaga gũcaina agreement ĩno ndikũheo position fulani fulani, icio cio tũciĩtaga undue influence kana threats kana intimidation kana duress. Na mũndũ angĩhota gũ prove atĩ agreement ĩyo ndwamĩcainire we na ngoro yaku wega, ngoro theru, hĩndĩ ĩyo agreement ĩyo no ĩteanĩrio kũraihu mũno. Nĩ hega. Na ĩkorwo reke tũranie atĩrĩrĩ, twasiuma agreement ĩno nĩ yarĩ njega, twasiumu nĩ macainire mũthenya na mũndũ akĩona kĩrĩa acainire, hihi kĩama kĩa Azimio, tondũ tuga nĩ kĩama nĩ ngwatanĩro, no nĩ kĩama kĩna ũhoti wothe kuoera kana gũtacũkĩria mũmbunge makinya ma kĩwatho, na hihi mũmbunge no akorwo agĩte gĩturwa gĩake nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩrũkĩte mĩtaratara ya kĩama? Okay, kĩũria kĩega. Argument ĩrĩa nene ya Azimio nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa agreement icio ciacainirwo tũtanathiĩ gĩthurano rĩ, kwĩna kĩndũ tũreta mareta exit clause. Exit clause nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena njĩra ĩrĩa mũndũ agĩrĩire kuma thĩinĩ wa agreement fulani, na exit clause yao ĩrauga atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa gĩthurano gĩatangathirwo rĩ, na gũgĩtuĩka Kenya Kwanza nĩ yahota kana President Ruto nĩ yahota, kwĩna mĩeri 3 ĩrĩa mũndũ kana mũmbunge kana political party ĩtagĩrĩire kuma thĩinĩ wa agreement ĩyo ya Azimio. Ĩyo nĩyo argument yao ya mbere. Nao Kenya Kwanza makauga atĩrĩrĩ, kana ambunge arĩa maumire thĩinĩ wa Azimio kana ciama iria ciaumire thĩinĩ wa Azimio cikauga atĩrĩrĩ, agreement ĩyo tũtiamĩcainire na ngoro theru, tũtiendete gũcaina agreement ĩyo. No in case kũngĩtuĩka nĩ macainire agreement icio na agreement icio nĩ njega, watho bado nĩ wĩtĩkĩrĩtie thĩinĩ wa katiba icio twauga under article 36 na article 38 atĩ mũndũ kana kĩama kĩna right ya ku-associate na coalition kana kĩama kĩrĩa kĩngĩ, na hatirĩ watho mũnene thĩinĩ wa bũrũri gũkĩra kĩndũ twĩtaga Bill of Rights. Na gĩthũngũ tugaga nĩ inalienable. Inalienable nĩ kuga atĩrĩrĩ, itingĩkanjwo, itingĩeherio nĩ mũndũ, itingĩamendwo. Icio nĩ rights iria nginya thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ rights iria cikoragwo bado cirũgamĩte nginya mabũrũri mangĩ ma nanja. Koguo ona mũmbunge kana kĩama o kĩrĩa okorwo nĩ kĩa Azimio mangĩhota gũ prove atĩ nama nama kĩama fulani kana mũmbunge fulani nĩ acainire agreement ĩno, na gũtuĩke mũndũ ũcio nĩ acainire agreement ĩyo kana kĩama kĩu nĩ gĩacainire agreement na ngoro theru, katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũcio kana kĩama kĩu thĩinĩ wa article 38 aume thĩinĩ wa coalition ĩyo, aform kana aingĩre thĩinĩ wa coalition ĩngĩ. Koguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa article 38 ya katiba political parties nĩ ciĩtĩkĩrĩtio, onokorwo nĩ kwarĩ na exit clause ya kuga atĩ mĩeri 3 no nginya ĩhĩtũke, andũ acio mena right ya ku associate. Tondũ gũtuĩkaga kũngĩkorwo kwĩna conflict thĩinĩ wa between constitution na watho kana agreement, constitution nĩyo ĩtuĩkaga ĩna hinya gũkĩra nginya agreement icio ciothe. Na reke tũranie atĩrĩ, ndathikĩrĩria ambunge aya a mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza ĩrĩa rĩu tũrakiuga nĩ mwena wa thirikari, ndaigua makĩgucania, thirikari ĩkauga nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩna majority. Ngenda kũmenya atĩrĩrĩ, majority nĩ by default, na hihi nĩkĩ kĩratũma president mũno makĩria ende gũkorwo ekuĩire mwena wa majority we? To ndageria kuona nginya nĩ ũkũririkana ũcio nĩguo warĩ wĩra wake wa mbere gũkorwo akiuha na gũkorwo ĩyo ona gũtuĩka gũtiakĩonagia in public, no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ akũgeragia kuha andũ angĩ nĩgetha makorwo makĩjoin mwena wake akorwo ena uge thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma thirikari na mũno makĩria president ende gũkorwo ena andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge? Ngĩhũthĩra ka example, ta rĩu tuge mũndũ fulani kana tũhũthĩre example yaku, tuge rĩu we Kamau, tuge wĩna family yaku, we nĩwe rĩu mũthuri, wĩna mũtumia, wĩna ciana, we rĩu we nĩwe mũnene wa family. No thĩinĩ wa family ĩyo yaku rĩ, ndũrĩ na right ya, ndũrĩ na say. We wĩ mũnene wa family, no rĩu ciana iria ciana ciaku nĩcio cirauga, nĩcio ciraheana mawatho, nĩcio cirauga rĩu gũkũ dadi, gũkũ tũrĩrĩaga ngũkũ o mũthenya, na hatirĩ ũndũ ũgwĩka, hatirĩ ũndũ ũgwĩka, gũkũ tũrĩrĩaga kĩna na kĩna na kĩna. Example ĩyo ndamĩhũthĩra tondũ mũnene wa bũrũri rĩu nĩwe President Ruto rĩ, nĩwe wathurirwo na gũgĩtuĩka Supreme Court nĩ yatangatha nĩ akiuga nĩwe wathurirwo, na akĩoya Bible na agĩtuĩka nĩwe president. Nĩ harĩ bata mũno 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 mũnene wa bũrũri ũkorwo atĩ ena hinya wa gwatha bũrũri. Na gĩtũmi gĩa kũhũthĩra example ĩyo ya family nĩ kuga atĩ rĩu ciana ciana nĩcio rĩu ambunge, ciana nĩcio ambunge, mũtumia no tũkiuge nĩwe hihi governor kana senator, ũndũ ta ũcio. Ndahũthĩra ka example kau ga family nĩguo andũ mahote ku understand kĩrĩa ndĩrauga. Hena bata mũno President Ruto akorwo ena hinya kana akorwo ena say thĩinĩ wa bunge, atĩ angĩenda kũhĩtũkia watho wĩgiĩ health kana ũndũ wĩgiĩ mathomo, ũndũ wĩgiĩ wonjorithia kana kĩndũ o kĩrĩa gĩothe, nĩ hena bata mũno akorwo ena majority thĩinĩ wa parliament nĩguo mawatho macio mahote kũhĩtũkio. No hakorwo hena mbara nene mũno ũngĩkorwo we nĩwe mũnene wa bũrũri toguo President Ruto, na akorwo ena minority thĩinĩ wa parliament. I can assure you, Bwana Kamau, atĩ no president no akorwo ena wĩra mũritũ mũno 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 gũboma mawatho, na no ũkore bũrũri nĩ ũrũgamĩte, so nĩ ũgũkora bill yarehwo parliament, akorwo nĩ bill ya gĩthomo kana mathomo kana bill ya health, ũgakora ndĩrahĩtũkio. Tarĩu, for example, kũngĩkorwo Azimio nĩyo majority thĩinĩ wa bunge rĩ, gũtirĩ mawatho mangĩhĩtũkio thĩinĩ wa bunge marĩa megũbeba thirikari. Nĩ gũkorwo rĩu hĩndĩ ĩyo Azimio nĩ megũkorwo mena power nene mũno thĩinĩ wa bunge, na thirikari no ĩkorwo ĩna wĩra mũritũ mũno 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 kũgeria kũrehe mawatho thĩinĩ wa parliament kana gũtindĩka bũrũri na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Nĩ hega, reke tũranie atĩrĩrĩ, nayo Azimio nĩo megũkorwo me mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro. Ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed akĩheana mũhano wa kũrĩa USA, ũhoro wa Congress, atĩ kwĩ hĩndĩ Obama atunyũkithirio Congress. Hihi ũgwati nĩ ũrĩkũ kũrĩ mwena wa thirikari, na ũgũteithia atĩa mwena wa Azimio me mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo magĩ keep government on toes? Hihi no ũkorwo wĩ ũndũ mwega andũ aya me mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo mena andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge, kana ĩgũkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ bũrũri wa Kenya? Hena kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ checks and balances. Checks and balances nĩ kuga atĩrĩrĩ, thaa ici twĩna thirikari ya Kenya Kwanza na nĩyo ya Ruto. Kwĩna bata mũno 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 opposition ĩkorwo ĩna hinya mũno. No kuga atĩ opposition yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna hinya ti kuga atĩ no nginya ĩkorwo ĩna majority. Opposition no ĩkorwo ĩna minority, no makorwo nĩ ambunge me active mũno thĩinĩ wa bunge, atĩ akorwo nĩ bills ciarehwo kũrĩa bunge, nĩ mekũhota kũ debate, nĩ mekũhota gũ challenge. Na nĩ wega mũno opposition, akorwo opposition ĩgũkorwo nĩ ta thaa ici opposition nĩ Azimio, nĩ wega mũno Azimio ĩkorwo ĩna hinya nĩ ũndũ wa kĩu, ũndũ ũcio tweta checks and balances, atĩ akorwo thirikari nĩ yauga kaũndũ fulani thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa National Assembly, ambunge no mathi ma challenge decision icio cia thirikari kana cia president. Koguo nĩ wega mũno Azimio ĩkorwo ĩna hinya. Na thaa ici ndagĩka ĩno, ona gwatuĩka majority nĩ Kenya Kwanza, bado Azimio ĩna ambunge aingĩ mũno na ĩna political parties nyingĩ mũno. Koguo nĩ nguona nĩ gũkorwo kwĩna opposition ĩna hinya mũno, tondũ ona tũngĩrora andũ arĩa mathurire Raila nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno, na andũ acio nĩo mathurire ambunge arĩa marũgamire na kĩama kĩa Azimio. Koguo opposition ya Kenya ndagĩka ĩno ĩna hinya na nĩ gũ keep government on their toes. Nĩ wega mũno makĩria. Tũkĩrĩkĩria, nĩ ũndũ wa mathaa, no ngwĩciria ĩno nĩ ndereti ndaihu mũno makĩria, no ngũgetha rĩngĩ tũrore Nĩguo. Ũhoro wa mbunge nginya kamĩtĩ ici cigĩthondekagwo na wĩra wacio. Reke tũmenye rĩrĩ, wĩra wa majority na minority leader aya, tondũ nĩwona nĩ gĩturwa kĩrendwo mũno nĩ andũ, ĩtakĩũĩ kana nĩ mbeca kĩna nyingĩ kana nĩ uge kĩna mũingĩ mũno makĩria. Ta tũhutĩrio hanini ndagĩka ĩmwe, tũcerehũrĩre hau, nĩho twĩkĩre koma hau, nĩho tũkenderea, tũmenye wĩra wa minority na majority o hanini. Wĩra wa majority rĩ, nĩ kũrũgamĩrĩra kĩama kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa bũrũri kana kĩama kĩrĩa kĩna ciama nyingĩ. Na kũngĩtuĩka rĩu Kenya Kwanza nĩyo ĩna majority rĩ, nĩ megũthura mũnene wao na nĩwe Kimani Ichung'wa. Kwĩna deputy. Wĩra wao rĩ, nĩ kũhakikisha atĩ maũndũ ma mbunge nĩ maratindĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na bills iria cirarehwo parliament nĩ ciratindĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ mararora interest ya thirikari. Gwatuĩka, tondũ gwatuĩka majority nĩ mwena wa thirikari, rĩu mwena wa majority leader nĩ kũ make sure atĩ nĩ aheana guidance na nĩwe spokesperson wa kĩama kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa thirikari. Na thĩinĩ wa bunge no ũheagwo priority ya kũ address bunge mbere ya andũ aya angĩ. Na nĩ ũkuona nĩ gĩtũmi kĩa andũ kwenda kĩama kĩu mũno, nĩ gĩũkaga na package njega, andũ nĩ maheagwo security. Of course mũcara nĩ mwega gũkĩra wa mbunge ya kawaida. Na nginya profile ya mũndũ nĩ ĩthiaga igũrũ mũno. Nĩ hega mũno makĩria tũngĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale rĩu egũkorwo akĩrĩ CS, ngwĩciria nĩ ũhoro wa ma. Tũgũtirĩra hau, ngũhe kanya o sekondi 30 ũrĩkie na wĩ wakiri, na nĩ njũĩ andũ no magwethaga, ĩĩ no ũkĩheane namba tũkĩrĩkie. Thank you mũno. O ta ũguo tũkĩanjĩrĩria njugire rĩtwa rĩakwa nĩ Nathani Mwaũra na ndĩ wakiri. Ndiraga na macira ma mĩthemba yothe ma mĩgũnda, nĩ ndiraga na macira ma gũthiĩ igoti-inĩ, na law firm kana harĩa ndutaga wĩra hetagwo Nathani Mwaũra and Company Advocates, na tũkoragwo Thika Road, Roysambu hakuhĩ na TRM, nĩyo Thika Road Mall. Twĩ next na building ĩyo ĩtagwo TRM na building ĩtagwo Jewel Complex. Twĩ fourth floor, office number 419. Jewel Complex, fourth floor, office number 419. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 424280, 0724 424280. Thank you mũno. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, atindi wega, nĩ wega nĩ kwaranĩria na Wega TV. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria inyuĩ inyuothe mwerorera arĩa mwatũma ndũmĩrĩri ta mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Kandara, Mũnda wa Maĩ kuma kũrĩa gwitũ Elbagon, Ruth Karani na mũndũ ũgwĩtwo Gilbert Gĩtachũ, hamwe na andũ aingĩ aingĩ arĩa magĩkorwo magĩkĩaranĩria ithuĩ, tũgacokia cia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji, gũkorwo tũgĩikĩria hanini, twacokeria thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa Kiumango-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari nĩ egũkorwo agĩcokeria na mũigithia tũmenye ũhoro wa kũigithia ng'ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ndũkahutie mũtambo, nĩ twakĩmenya cia watho, na no wega rĩu ningĩ tũgĩkĩmenye ũrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩigithia. Ũkorwo wĩna mũthenya wĩihũirwo nĩ mwago. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Dear parent, I know you are looking for a school where your child can learn, guaranteed of a job, a school that offers flexible fees payment plans, school of serious practical training. Welcome to Kasarani Catering College. Come and join the overcomers, super hoteliers, and hospitality gurus. Come and train food management, food production, hotel management, pastry, housekeeping, front office, bakery, and computer. Intake is on. Call us today for information and admission. 0721 429 839. You can also send us an email through info@kasaranicateringcollege.co.ke. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire bamĩrĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited, arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Amu aya nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ũngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na mburoti Kangundo Road mwena wa Kamulu, iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia 2,000,000, na marĩ ona cia mũigana wa 50 by 100 iria irĩ thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi 1.2 million warĩha cash kana 1.3 million warĩha na installment. Na kuo Sagana marĩ na mburoti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway iria marakwenderia na 750,000. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550,000. Malaa marĩ ona mburoti cia mũigana wa 40 by 80 iria irĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road, nacio marakwenderia 650,000. Mburoti ici ciothe no book na 100,000, balance ũrĩhe na mwaka ũmwe. Macerere ũmũthĩ Kasarani Max Plaza third floor kũrigania na bengi ya Family Bank, kana ũhũre thimũ namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwĩroreri wa Wega TV, wĩ wa bata na wa mwanya kũrĩ ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megimaine na tabarĩra citũ, no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ, nĩruo info.wegamedia@gmail.com, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767, o rĩngĩ 0719. 767 767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia na mageria nĩmo mahota, na nĩkĩo we mũhũri biacara ũgĩtungumania biacara-inĩ yaku tũrĩkoragwo tũrĩ cemba. Rĩu nĩ ũrĩkoragwo na kanya ga gũtambũrithia biacara yaku tabarĩra-inĩ ya kũmũrĩka biacara itiganĩte, nĩyo Hustle Matũũra-inĩ. Oiye oi mobi nĩworire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashioni. Wendo nĩ mũritũ toka ũndũ karĩ ngoro thĩinĩ, gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ. Atongoria mwĩkũ bũrũri ũyũ ũrĩ pirira-inĩ, gĩthomo tũrathoma tũkarigia maco-inĩ. Nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre. I know he's in there. Tell him to come out now. I'm not living here without him. Are you Toju? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy. Prepare your manifesto and present it to me. Ha. Manifesto? It's a good day, Brian. Next! Thĩinĩ wa Wega TV. Jamani, kupendwa raha raha, kupendwa na wewe. White kubuli. Rumba imechamba, sauti zoli na dieri ya kumechacha. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown. Guoko kwanyitana rĩmwe tuoekete mwana nĩ wa mũtumia. Kĩrĩra toguo kĩragwetwo, kĩrĩra nĩ kĩrĩra. Mwendwo nĩ irĩ nĩ mũndũ wĩ muoyo na arendwo nĩ irĩ nĩ indo iria ciĩho, na no etwo mwendwa nĩ irĩ nĩ tondũ e mũndũrũme kana mũndũ wa nja. Mũciari wothe rĩ, wĩra wake na ũrangĩri wake he kana ga kahĩĩ ũthiragĩra mwana ũyũ arua. Thuri nĩ kĩana kĩnene na ũngĩaga kũmũpampa na ũngĩaga kũmũtumberia nĩ agũtumberio na wakonya gĩa kĩrabu. Reke twĩrĩgane. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ, na makĩria kũrĩ aingĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Hihi rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya imera ngũrani nĩguo kũihũria makũmbĩ maku, kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra ndũnathiĩ hathara ũrĩmi-inĩ waku? Taũkwo nĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ kwa Wega TV tabarĩra-inĩ ya Ũrĩmi Mũkaru. Whatever you do, don't push this button. Now repeat back what I just said. I am Groot. No! I know why you have them beat up on me every day. Because they hate you? Because you love me. Keep the girls in the car. Stay in the car, okay? Just stay in the car. What happened? Diabolo? Okay, what's he saying? Diabolo means devil. There's one more thing about ostriches. Oh, no. Say it! They travel in herds. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Mũmbi nĩworire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni. Wendo nĩ mũritũ tokaũndũ karĩ ngoro thĩinĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ. Atongoria mwĩkũ bũrũri ũyũ ũrĩ pirira-inĩ. Gĩthomo tũrathoma tũkarigia macoinĩ. Nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre. I know he's in there. Tell him to come out now. I'm not leaving here without him. Are you Toju? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy. Prepare your manifesto and present it to me.